Njĩtagwo Gladys. Akĩaria arĩ mwena wa Maraba wodi-inĩ ya Wĩteithie, mũmbunge wa Juja George Koimburi atarĩte President William Ruto kũrongoreria kũhingia ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ handũ ha gũtambũrũkĩria guoko ateti a tene na kũmahe wĩra thirikari-inĩ yake, akiuga gĩkĩ ti kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mena mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. William Samoei Arap Ruto ona angĩgarũra mamĩnĩsta ma mũthemba ũrĩkũ amekĩre thirikari-inĩ yake, we mwene ateyeheretie gĩtĩ-inĩ gĩa president, bũrũri ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũkũrũgama inegene, bũrũri ũyũ gũtirĩ hĩndĩ gũkũgĩa thayũ, nĩ tondũ andũ nĩ wamerĩire indo nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign, ũndũ ũrĩa ũtahotete gũkinyanĩria. Mĩario ya Koimburi ĩgĩkĩrwo hinya nĩ aikari a mwena ũyũ arĩa maugĩte bata wao nĩ matungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩno thirikari ona ĩngĩtũhe kĩ, ona angĩhaka cumbĩ kana ĩhake maguta, tũtiramũigua kĩndũ. Na arĩa akoragwo nao ona acenjia mamĩnĩsta kana eke atĩa, no wĩra wa tũhũ araruta. Andũ aya othe nĩ tũmoĩ, ona angĩtũrehere ngũrũri thikũ ici nĩ agacire, nĩ agacirie rĩtwa. Ithuĩ ũrĩa tũrenda, tũrenda gwathwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, njĩra ĩna kĩhoto, na ũndũ andũ aitũ matarahũta, ũndũ andũ aitũ matararwara, na ũndũ andũ aitũ ciana citũ irathoma. Ona thirikari ĩno ndĩratũtwara wega, tondũ ta ithuĩ akũrũ ona mbeca iria tũheagwo cia akũrũ tũracerithĩirio mũno mũno. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga andũ arĩa marĩ wathe na arĩa akũrũ na thigũkũ ya gatene gũkũ Juja. Tũkĩte kũmarĩria ona kũmathima mĩrimũ ĩrĩa ĩgomagĩra andũ aya, mĩrimũ ta ya cukari, mĩrimũ ya kũhaicia thakame, na kũmahe ndawa nĩ tondũ nĩ magire mũndũ wa kũmaroraga. Rĩu ũmũthĩ ndatua atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gũ celebrate nao na gũtigĩrĩra nĩ twambĩrĩria thabarĩ nao ya kũmaroraga. Kabisa, Mungu ako pamoja na sisi kulingana na neno lake. Leo tumefurahia ambaye Mungu ametuletea baraka Krismasi na upendo wa kiungu. Najua Mungu amesimama nasi kwa neno na akatimiza. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.